Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tutigaine gukuhiriria gite-ini giaku gio thingu na gio theru, ona tutigaine gukuhiriria metha-ini yaku Mwathani. Ndeiga moko-ini maku Ngai, ngihoya kuhithwo na kurithio na kumenyererwo niwe. Ndahoya gutungatwo niwe Mwathani iguru ria maundu mothe. Ndahoya unjiguirire tha rucini ruru Ngai, ni tondu we niwe unjui makiria ma uria ndiui. Na we niwe Ngai kigongona kia matu-ini uthurite na ukanyamura na ukanjitiriria maguta. Niwe unjaragira metha ino kiroko twi hamwe na athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, nigetha twarie mugambo waku Ngai. Nie ndire indo ingihota kwikira utahotithitie, ndire indo ingihota kuga Mwathani utandeithitie uria nguga no uria ngwaria. No ndahoya kuhithwo muno niwe Ngai kigongona kia ma. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia na utagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uheroho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Wahotithia Mwathani nigukena na nigukwira muno, nigukena muno. Nigwinyihia muno Ngai witu kigongona kia matu-ini ukihuthira tu ota kindu giaku kia wira. Njiguirira tho ukihuthira no ririkane ndi mundu umbite na moko maku, no ririkane ndi mundu uciaritwo guku muhuro wa riua, agakurira mawaganu-ini na mehia-ini ona maundu-ini maritu. Jehova ndukae kurora wonje wakwa kana uhuthu wakwa. We wi Ngai uyuirwo ni tha, wi Ngai uyuirwo ni utugi. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Nindakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia muthinjiri mwega. Nindagutia muno Ngai, ngihoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe. Nindahoya unyonekanira ni tondu we niwe Ngai witu. Ni thengiu ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya unengerete mahoya-ini maya ma rucini. Ndacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai kigongona kia matu-ini we uikarite guoko-ini kuria kwa Jehova Jire. Nindagutia ni tondu wa utungata uyu wa mahoya maya. Ndanengera na programu ino moko-ini maku Mwathani. Jehova mihithage no tuhe fifa no tuhe gwitikirika riera-ini riri. Ndaregana na mbara ciothe cia riera-ini. Ngai kigongona kia matu-ini irathimo iria werekeirie kuri ithuĩ ni tuciamukirite. Hinya waku uria werekeirie kuri ithuĩ ni tuwamukirite. Twaregana na mbara ciothe cia riera-ini iria irehagwo ni mucukani. Twetia muraika murui mbara nigetha turuwirire na tuhotanire. Mahoya maitu kuria mohagirwo riera-ini na kuria mahingagirwo, Jesu muru wa Ngai tuteithie no tuhotanire. Indo citu cia nohwo Mwathani wanaciohora, ritwa riaku rirotugira. Rathima moko maya maitu, rathima meciria maitu na mĩĩrĩ ĩno itu. Itikira Ngai kigongona kia magututeithia nigetha tuhote kwanirira na kuga wi muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thino yothe igue na emenye ati ni uragira kanitha na nduraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tuteithie kuhunjiria andu aya nigetha maigue mugambo waku Ngai, no tuhuthirie tungata uyu ni tondu ni uri tha na ni uri hoti. Tuhuthirie wira uyu ni tondu wi hinya muingi. Tuheage ugi no tauku no menyo no tauku wa maundu, na nigetha Ngai kigongona kia matukugocithie na tugutithie. Twirireirie gugaturania nawe miaka itari muthia, guku thi ni turamenya twikuo gwa kahinda kanini, no turiuma thi ino no turikua tuthire. No kiondu kiugo giaku gitithiraga na gitikuaga. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini nikio twerireria muno. Uthingu no theru tondu itithiraga ni ciaku. Tuteithie guikara turi athingu. Ithuĩ tandu no tugerie no turemwo. No kiugo giaku ni gigutuhotithia tondu ni kiugi mbari ciothe na nikiohoraga. Twi moko-ini maku we Ngai wa iguru, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. We Ngai hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe. Turirikane utureithie no tutungate. Jesu kigongona githeru, ndenengera na moko-ini maku, ngikwira unjiguirire tha, na Ngai wakwa Mwathani wakwa unyite guoko riwe, nigetha ndikae kwerekeria kirindi giki kuria gitagiriire. Ndeithia kumiria ruru ruru Mwathani, ndeithia kunyitirira ruru ruru. He roho wa umenyo na ugi, nyitirire athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, na nigetha othe ndigirire ni makinya ikenero kuria Ngai kigongona kiama mundu o wothe akoragwo akiririria.
wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩama ndikanamĩcirĩ kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na rĩrĩ mũthamaki ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nĩgetha hote gũthomithia andũ aku, na nĩgetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio nĩgetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane. Mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Ndetiganĩria harĩwe Mwathani, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani. Jehova nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia, Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twawĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe, maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre rĩwe no tũmenyerere rĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩama twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra Ngai iria ikaiguaga, Ngai cia mĩhianano, Ngai iria ũthũire, Ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani, we ũiyũragwo nĩ tha no ũtugi gakinyĩrĩra andũ aku, tũiguĩrĩre tha no ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai,
we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩndakwambararia mũno mũtheru wa theru, rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage, nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ tũcokagĩria mahoya, nawe nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka, twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũra ũgacĩrĩte na ũrotũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, we mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩndakũnenehia mũno, nĩndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩtũkũĩ na nĩtũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga harĩ we, tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Mwathani arogocwo muno. Ngai witu nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ngai witu nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witu nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ menyereirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena na ngacanjamũka nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũmenyerera na kũndũria ũtugi-inĩ wake. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Milka Kariuki, Mrs. Kariuki, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ndĩho nawe wĩho, twĩrutanĩrie nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ. Twĩ live, rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, o harĩa tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8. Rekei tũhoe. Ngai wĩ ũthamakaga thĩ ĩno wĩ Ngai, wĩ ũtacenjagia, wĩ mwĩhokeku, ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngenagio nĩwe nĩ tondũ ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Nĩndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ngĩmenya ũtorania waku nĩ mũingĩ Mwathani. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩrirĩria kũhũthĩrwo nĩwe, na ngĩrirĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, tũkorwo tũrĩ roho-inĩ ũmwe ũrĩa ũrutanaga na ũrĩa waragia ũrĩa kũrĩ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Reke ngwatanĩro itũ ĩtũũre, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova, reke ngwatanĩro ĩno ĩtũũre nĩ tondũ nĩwe ũmĩhandĩte. Twĩ moko-inĩ maku tũmenyete gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩigananio nawe. Thĩ ĩno yothe nĩ yaku, ona igũrũ nĩ rĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twatheria studio ĩno na twamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jehova, ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ ũyũ, ũhe ũtugi waku na ũhumbe riri waku. Ngĩtĩkĩrĩka nĩwe maitho-inĩ maku Mwathani, tambũrũkia guoko gwaku igũrũ rĩakwa nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngitĩra ũndũĩrĩre na ũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Mũthamaki wĩ ũthamakaga, thamakĩra andũ arĩa marĩ aku. Tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ gĩkeno, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, twĩiga moko-inĩ maku. Twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, twĩrirĩirie kũmenyererwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ndĩna hinya wa Ngai na nĩ njũĩ nawe wĩna hinya wa Ngai, na nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Isaia 14, twambĩrĩrie harĩa mũraini wa 8, na nĩ tũgũthoma raini cigana ũna. No Isaia 14 nĩ njega mũno ũhoro-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, kũguũrĩrio 8, na ngwenda twambe tũthome o haha tu nĩgetha tũhote gũteng'ateng'era. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, korwo no ũgĩe na ihinda ũmĩcokere yothe kahora kahora kahora,
ni ukuigua na ni gutaukwo ni maundu maingi tondu kuri maundu Isaia aritie na ni mahinda maya turi na Ngai ni eguguteithia tondu ni ndagutariirie Isaia mutungatire wake uri otari na uri ohana na ni ndagutariirie Jeremia uhoro wake uri ohana na uri otari. Ni ndakwirire thiini wa New Testament tugithoma ibuku ria mundu ugwitwo John the Gospel ni riri maundu maritu mekindirite maundu mamata. Bwana asifiwe sana. Na Johana uyu menye nowe Johana uyu wa kuguririo Johana mwendwa na nowe wandikire mabuku maria mangi ma Johana na ndamuritie kiuria kiu no macio andikire thutha wa oima githima-ini kia Patimo na arekererio. Bwana asifiwe sana. Na ciari remarks cia maundu maria aririe ma mwisho ma kurikiriria. Bwana asifiwe sana. Reke tuingire thiini wa Isaia 14 kwambiriria 8. Isaia ni uyu wega ari munabii no Ngai ni atuteithagie tukamenyaga ari munabii no utungata wake wahanaga nona tondu tingi makoragwo mahanainio tungata. Githi ndukwenda mundu ta James gatagati-ini ka arutwo a Jesu Kristo niwe womagiriria gikundi kiu, niwe nitae wathuritwo ari prefect mumetaga prefect aria mari kirathi na ndiroiga uguo ati niguo handikitwo uguo ndugathie kuga ati hiya ino mandiko moigite James ati niwe wari prefect. Bwana asifiwe sana. No ni kuringana na uria kiugo kiria wiandikite uria gitari. Bwana asifiwe sana. Tariu uria ritie uhoro wa mundu gwitwo thiini wa Jakubu 5 uhoro wa andu kuhoerwo, uhoro wa andu kuhakwo maguta, uhoro ucio ni wateaniirio ni athamaki, uhoro ucio ni wateaniirio ni athuri a kanitha tondu metikitie Jesu akua. Uhoro wa kuhoyanirwo ni wathira, uhoro wa andu kuhingurwo maitho ni wathira. No James akimenya ni gwikira kanitha hinya na ni nguririkania nginya ona athuri aya amure ona taya twathurire Jesu Kristo arikia kwambata ndimekire hinya tondu aya ni athuri a kanitha nigetha andu maigue na manyite. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha nyingi ari na rithe witu na ni njui o mundu ni ari utungata wake na tariu ni njui we hari uria uigirwo no tungata waku utari. Motungata maingi magaga kumanira ni mwitio. Undu ucio umakitie muno ni nguragia Ngai kiuria niki gitumaga motungata maitu mage kumanira ati gutiri mundu tahetwo kiheo kia Roho Mutheru. Tariu ngiciria uhoro wa mundu ta Dorcas Biblia yugaga ari murutwo na ari mutumwo wa Jesu Kristo ari umwe wa andu aria mari ahe iheo cia bata muno na ritwa riu rigitaurwo agetwo Dorcas na ari mutumia erekeirio gwa ciana cia ndigwa na athuri a ndigwa na atumia a ndigwa na ni kiheo giatumire aririkanwo na ariukio akuite agitigithukanio na guthikwo. Bwana asifiwe sana. Ngamenyithio ni Roho Mutheru wa Ngai ndagika-ini ino na ithaa riri mwitio waku niguo giragia iheo ciaku ciumanire na nikio gitumaga uture o handu hamwe wira-ini wa Ngai na iheo ingi ni itengeragio cikoimira ihinda riacio ritari ikinyu ni tondu wa gutongorio ni mwitio no koroku wa kindu kirio kinyirite kana kirio renda. Bwana asifiwe sana. Riu ni wega wimenye, ni wega witaukwo na ni wega umenye mwitio waku ukagira
we niwe uwi mwitio waku ukagira no gutire mundu utari muhe kiheo gyo tungata tayo ni kuri mundu uwi haha ungirugama haha acokere o uria twambiriirie kwaria uhoro wa kuguririo ri acokere wothe atekuhitia tondu memory yake ni njega na ni muhe kiheo kiega no kiria twikaga twicucagira wira wa Ngai tari athuri aitu na atumia aitu o uria wicucagira muthuri guo ri o uria wikarangagira mutumia waku kana muthuri waku ri noguo wicucagira wira wa Ngai ukeyunanga Bwana asifiwe sana ihinda riu roho wa Ngai agoka gathenga tondu ndakiendaga mwitio na Ngai ule twaragia uhoro wake ndendaga kwenyurirwo ngoro uguo ni uri na kiheo thiini waku na kiagite kumira wega thiini waku ni tondu watuma wathe tu ndagweta ni hari na kamwitio ni hari na kamwicuco ni hari na kuona kwanyuta mutangitwo kwanyuti nyumba yothe njiri ni hari no ndu wa kuona kwanyuta mutangihota kuhunjia Bwana asifiwe sana uguo Ngai witu aguteithie na gwike wega kurakorwo na gutitaragwo muno tondu na Jesu uyu turario horo wake arakaririo ni kanitha akioya kiboko akimera ni kwandikitwo nyumba ya awa tia kwenderio kana kugurirwo nyumba ya awa ni ya ihoero no inyui mutumite twike ngurunga ya aria atunyani no marakara macio matiathuithirie riwa Bwana asifiwe sana andu ta Musa manarakara na marakara macio managa guthuithia riwa no manatuirwo ni Ngai Bwana asifiwe sana uguo marakara ndukamatare muno tondu ungimenya nimo ehera no tige kurakara no ndu cio gukurakaragia tige gukurakaria ni kuri tumaundu turia tukoragwo twi first priority thiini wa roho-ini wa Ngai na kindu kiria giko kina kiria kinene ni spirit ya pride Bwana asifiwe sana iyo ni spirit eninaga muno wira wa Ngai na kaingi mundu ni ahitagia giciria ni etiaga giciria agetia akiaria no Ngai ni atuteithie muno ni tukwaria na no tuguthie tugithomaga na no tuguthie tukimenyaga na no tuguthie tugitaukagwo tariu utanjiragia atiriri ni wonaga handu hihi ta Danieli arakarire aikiri maria miruthi araika Ngai matingiacerire ni wonaga handu Shadraka na Meshaki na Abednego tameragwo ati makirakara magitukoyana muno roho wa Ngai ndangiacerire uguo ni mamenyaga Ngai witu ni atuteithie ni wonaga handu tiga mundu uria ringi na ringi wahoyaga rihirio hanini ni Jeremia na tuthomete horo ucio akinegenia Ngai na hangi agikanio mario na Isaia uyu Bwana asifiwe sana weri rigu hindi nyonaga tete yagira andu a family yao kai we Ngai wake njiarire ndikio mutetania ndigitetanirie na gutire mundu ungi ungitetania nao Bwana asifiwe sana iyo ni pride ni gukinya no ukinye refo-ini wone tari o we Bwana asifiwe sana na pride iyo ni ngia guthire mundu ugwitwo Elijah ino akimenya guku guothe riu no nie ri gutakiri muthinjiri Ngai ungi utigarite tiganie riria ndona ni nguragwo ri ndoka ndikwihitha haha mwethia-ini ni ndihurukire akiurio ati we mundu wakwa kwina angi matigarite pride Bwana asifiwe sana na yukaga kanua-ini imenyekaga kanua-ini ukirite uguo ndingimenyeka ona riu ngioka interview haha wambiririe gwicuca niguo kumenyeka na mundu ucio woka kaweru kahio njugiri ni mwitii uguo ri ona no wega tondu wahota kwaga kugia na breakthrough undu-ini uria ureka ona to gukorwo angi mokaga interview magie na kirathimo no gikamorira tondu ni ecucire ni etiire ni erigirwo Bwana asifiwe sana tondu gukinyithia kigongona mathabahu-ini to uguo ni wega kwaga kugia na mwitio tondu roho wa Ngai ni guthenga athengaga Ngai witu ni mwihokeku Bwana asifiwe sana
marakara no momeri tondu gathoithie riwa na nä marituhagia rugendo no no hote kwa mafoid tondu mwitio ni undu uhanaga ta waciarwo naguo uguo ni ubatie ni kwimenya na gwitaukwo Ngai ni atuteithie gutiri undu mwega no uira wa ma ni atiriri otore tuthomaga uhoro wa major prophets tukaigua ni Jeremia Nea mwitio ni uthukagia maundu maingi muno. Bwana asifiwe sana. Thini wa Isaia 14 yugite atiriri Titheru mithengera ona mitarakwa ya Lebanon iragukenerera ikiugaga atiri gwata hindi iria waguithirio thiri gutiri muguithia miti ona uriku uri woka gutukiria. Bwana asifiwe sana. Nikyo ndenda kuingira uhoro-ini wa mwitio muhonoku tukuwita mwitio muhonoku na mwitio muhonoku ni ugwati tondu wiciragia wikuo no nduri kuo. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria statement ino ya mundu gwitwo Isaia thini wa Isaia 14 kamuraini ga kanana na tucoke reference na hari uguo thini wa kuguriria nyanya nigetha tuthie na mbere. Titheru mithengera ona mitarakwa ya Lebanon iragukenerera ikiugaga atiri gwata hindi iria waguithirio thiri gutire muguithia miti ona uriku uri woka gutukiria. Verse 9 kundu kwa ngoma kuria kuri muhuro wa thi ni kwiyarahurite guguthaganie ugithie ukinye kuo na gugakwarahurira andu aria makuire tene gugakwarahurira andu aria makuire tene. Bwana asifiwe sana. O aria othe mari atongoria a thi na gukarahura athamaki othe a nduriri aria mekuo moime ite-ini ciao cia uthamaki. Bwana asifiwe sana. Tiyo ikana ni urataukwo. Tareke tuthome thini wa kamuraini ga 10 no thikiririe muno haha kamuraini ga 10. Acio othe ni magacokia uhoro makurie atiri anga onawe wanakiaga hinya o ta ithui. Bwana asifiwe sana. Anga wanakihanana ona ithui no ririkane Isaia kiari uhoro uyu wi thiini wa kuguririo inyanya Jesu ndokite no ari okuo gite-ini gya thamaki ndaciaritwo ta mundu. Bwana asifiwe sana. Na mandiko moigaga na kuuja arogi ahuri maraya atunyani aici na magui ugai magui manene maria mathomagwo ni Pastor Dan hende ya kiungano Odofani. Bwana asifiwe sana. Ni makahingiririo kigui ki haha jaya itura nawe wi haha gikurie kiuria niguo mandiko maroiga. Bwana asifiwe sana. Acio othe ni magacokia uhoro makuria atiri anga onawe wanakiaga hinya o ta ithiwi. Haiya konawe urari uhingiririo njata ithiwi na niguo watuhuraga na mahiga. Bwana asifiwe sana. Kayo nawe wari wage kuingira uthamaki-ini uyu nawe wari mukwire na nie ndiari mukwire ndi kigui. Ta imagine ukiurio ni ngui uguo magui manene uguo maretwo ni aere ni mucene na ni muderito. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Arogi makuria atiri haiya we githe tutieciragia wi wa mwena uri ungi niki wagira mwena uyu witu na ithuĩ-rĩ twakĩhũthagĩra mbũgũ twahũthagĩra ũgonora gũri
na weri wonekaga ta wi wa mwena uri ungi niki ureka na guku. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku. Ngui ikare thi haha kuri haiya we ni wa makia na ne ngui iyo yaku aragira murengeti wa Raymond imirengeti ya Raymond ni yathirire. Bwana asifiwe sana. Ikurie kayo nawe wari wa mwena uyu, kayo nawe wari witu na ni ndiamenyaga tondu niguo mandiko moiyete thiini wa kirikaniro kieru ati aria makahingiririo na kuuja. Uguo werora uthariini ukamenya wewe Fred ya kigui mukahingiririo na kio gakorwo kirumumite. Na Isaia aritio horo yo woneire kuraihu muno. Bwana asifiwe sana. Aria mainamagirira mihianano magakorwo hau we na niguo wahoyaga ukarira ri niki ureka guku na guku ni gwitu niki ureka. Ngai witu ni mwihokeku. Kigui kiuo na giekirirwo ona kiaheo bilioni cigana ni kienja ya itura ti kia Ngai na kiringithanagio na waganu uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Luo na ithua Kenya ni tukofetie mitugo iyo ndironire ingi igirirwo ha dashboard ni uguo mwene ageciria ngimurora ni kumuinamira ndiramuinamirira kana ni kumutambura. Arajuria kai wake nio ni ngui yakwa ndama nie ndikenagio ni ngui ona ingikorwo ya dhahabu ona ngihe cebo ya dhahabu itarie ngui ndingioya tondu ti othamaki witu. Ajuria ati na hindio na pro box na kuite ngui nene haha mbere anjirage igoro ngimiro cio ni urimu kindu kiaje itu na ndingihutia. Bwana asifiwe sana. Ona yekirirwo ona yahitokio. Ngai itu ni mwihokeku. O riu ni ndufeti mirengeti ya Raymond ni yathirire. Ngai itu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Igakuria iwe na niwe waheaga irio ri kai twari uguo na twari thamaki umwe nikio wanguragira nyama wahingiririo niki na ni wakwiriirwo mutharabaini na nie ndiakwiriirwo. Bwana asifiwe sana. Ni gwakwa ndigaga ngui nginya ona nyau ona guku mucii ndiendete. Nie ndingiruta mbeca muhuko thi ngagurire kindu kianja itura mutu hena mwana wa ndigwa arararira. Bwana asifiwe sana. Na nie ndinakwira ote ciaku ni kuri andu maciendete no maticiikirire ndukae kumikirira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Acio othe ni magacokia uhoro makurie atiri anga onawe wanakiaga hinya o ta ithui anga wanakihana na ona ithui. Bwana asifiwe sana. Mwago wa unene waku ni uhwererekeirio ugakinyio kwa ngoma hamwe na migambo ya inanda ciaku cia mugeto. Mwago waku onene waku munene waku hendio ni ngui irakwira. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwago wa unene waku ni uhwererekeirio ugakinyio kwa ngoma hamwe na migambo ya inanda ciaku cia mugeto. Nyimbo iria ciaturaga gwaku mucii ri ithuĩ tukarangagira ageni aku ri ni ikinyitio kwa ngoma onacio ni ikinyitio thamaki-ini wa ndumo onacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kigui gigakuria atiriri we muthe ukomeire igunyu ngikomera na niguo mandiko maroiga igunyu nicio komeire nacio igunyu nicio ikombereire mwiri riu no gukuhura tondu riu ni kigui giaku kirarura gikarigwo Ngai.
uyu ni munene wakwa inanda iria ciothe akoragwo nacio kuria muhuro wa riwa ciothe cierekeire kwa ngoma we boss ta wirute kihunyo kiritho hindi ni rahota kwaria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha ndũkamĩkĩrĩre gũkĩra mwana waku tondũ menyerere mũno tondũ ona waikara nayo no ya nja ya itũra na ndinoiga iteo Bwana asifiwe sana no nĩgakũria atĩrĩrĩ igunyũ nĩcio komeire boss igunyũ nĩcio piro Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ marakara marĩa mei mũno ma Ngai nĩ marahũkĩte na makerekerio kũrĩ ithuĩ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tũrĩ ũrutani-inĩ ndũkae kũmaka reke gũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ka 11 na nĩ tũgũcoka na thutha harĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8 mwago wa ũnene waku nĩ ũhwererekeirio mwago wa ũnene waku ũhwererekeirio ũgathira ũgakinyio kwa ngoma na nĩguo tarekaga andũ marie Bwana asifiwe sana nĩguo ũtarekaga andũ marie ũgakinyio kwa ngoma hamwe na mĩgambo ya inanda ciaku cia mũgeto igunyũ nĩcio komeire nacio igunyũ nĩcio ikũmbĩrĩire mwĩrĩ Bwana asifiwe sana nĩ gĩconoko maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12 he kaĩ we njata ya kĩwariĩ we mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa anga wanagwa thĩ ũkoima igũrũ ningĩ we wahomirie andũ a ndũrĩrĩ anga wanatemengwo ũkabacanio na thĩ wena nĩguo warĩ mũthamaki wĩna hinyarĩ woragaga atumia ndigwa ũkamatunya mĩgũnda-rĩ woragaga rũrĩrĩ rũna ũkarũingata bũrũri-inĩ nĩgetha wĩtigĩrie mĩgũnda-rĩ aya konawe na wahanaga njata ya kĩwariĩ kũneneha-rĩ anga nawe nĩ ũtemetwo ũkoima igũrũ ũkagwa thĩ iya ũguo nawe ũhingĩrĩirio na kĩgui na hĩndĩ ĩyo wĩ mũthamaki warĩ mũthamaki kũrĩa gũtirĩ ũthamaki Bwana asifiwe sana kũrĩa tũthia kwa baba nĩ kwega ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni gũtirĩ nguo njirũ kana njerũ amen Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha anga nawe njata ya kĩwariĩ wĩ gũkũ haiya anga nĩkĩo ona we ũtemetwo ũkoima igũrũ ũkagwa thĩ Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ nĩ wega tũhingũke maitho na tũtaũkwo na tũmenye nĩ ũrĩa mũgambo wa Ngai ũtariĩ na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ Bwana asifiwe sana ti-itherũ mĩthengera ona mĩtarakwa ya Lebanoni ĩragũkenerera ĩkiugaga atĩrĩ gwata hĩndĩ ĩrĩa wagũithirio thĩ-rĩ gũtirĩ mũgũithia mĩtĩ ona ũrĩkũ ũrĩ woka gũtũkĩrĩra Bwana asifiwe sana hĩndĩ ya kũnyihio yakinya hĩndĩ ya kũhihinywo yakinya hĩndĩ ya kũhihwo yakinya Bwana asifiwe sana nĩ ũkaruta ũira gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũndirikanaga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũnyonaga ta ndĩ mũndũ no rĩrĩa ndarĩ na hinya andũ aya othe nĩo ndateithagia na nĩkĩo ugaga atĩrĩrĩ niĩ kuma ndabutwo wĩra hũraga thimũ ici yothe igakorwo mteja rĩu ũrakĩenda woerwo nũ Bwana asifiwe sana niĩ kuma ndabutwo wĩra nginya my little brothers mationaga ta ndĩ mũndũ hĩndĩ ya kũgũithio thĩ hĩndĩ ĩrĩa wagũithio thĩ
nĩ ugaga nĩ kwagire mũndũ wa kũnjũkĩria na niĩ nĩguo ndananyiitĩrĩra andũ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai no honokio wa Jesu Kristo nĩguo gũtwarahũra. No maũndũ monene, maũndũ mothamaki wa thĩ nĩ magũthira. Bwana asifiwe sana. Mothe nĩ magũthira na mothe nĩ tũhũ. Na tondũ nĩ ũĩkaine ũrĩa ũĩkaine, nĩ ũgacokerio ũhoro ũrio, haiya anga nawe wanakĩaga hinya ũteithie, anga nawe warĩ ũkinye handũ wĩkũnje, anga nawe warĩ ũkinye handũ wĩyage. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Nĩ kwĩra weĩraga na ngoro yaku atĩrĩ, ngũhaica nginye o igũrũ matu-inĩ, ona kĩo gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki ndĩkĩambatĩrie gĩkinye o igũrũ, gĩkũrũke njata cia Mũrungu, gĩkĩrũke njata cia Mũrungu. Nĩ kwĩra weĩraga, hihi gĩtĩ gĩaku ta kĩngĩcaini gũkĩra kĩa njata cia Mũrungu, ta kĩngĩcaini gũkĩra njata cia Mũrungu. Tondũ mwĩra ũcio nĩguo andũ makoragwo naguo, na noguo no spirit applied. Maũndũ macio mothe nĩ maroka kũng'aũranio. Araika nĩ meharĩirie. Na nĩ ũraiguire ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire. Mũraika ũcio ũranyitĩte gacuri, thĩinĩ wa gacuri gaka nĩ bumba hararĩ, no bumba-inĩ ũcio, Bwana asifiwe sana, arerwĩkĩre mũingaingĩ na atukanie na mahoya ma andũ arĩa amũre. Na tondũ ararũngie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, anyitĩte gacuri, ndogo yonwo na mwaki wonwo, arathiĩ arakurumania gacuri kau kĩgongona-inĩ. Igongona rĩretĩkĩrĩka. Rĩu nĩ araika me wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Marahuria macoro, marambĩrĩria kũgambia. Wakwarahũra maĩ agambia mũgambo, maĩ makarahũka, magoka makanina thĩ. Na ti gĩcigo gĩothe, ti icigo ciothe, nĩ ũraiguire nĩ gĩcunjĩ gĩa 3. Ũguo nĩ kũrĩ matũũra mekwangamicwo nĩ maĩ, nĩ kũrĩ matũũra mekwangamicwo nĩ huho. Na maũndũ macio marĩ ũrathi-inĩ wa Ngai. Ũgĩthiĩ wĩra ũgathiĩ wega, no ũgĩcoka ũkaremwo nĩ gũcoka. Nĩ mbura, ũkona ĩroretie ngari mwena ũmwe, nyũmba gũtigĩte warĩte kapeti. Bwana asifiwe sana. Ũgĩcoka ũgakora maĩ me ceiling, gũtirĩ nginya kũndũ gwa gũkoma. Nĩ mahũra ma Ngai. Hĩndĩ andũ mateng'eraga gwa scientist makoria mbura ĩrakĩarĩ, to ti aingĩ monaga tarĩ mahũra ma Ngai, moigaga nĩ mbura ya njahĩ. Angana kwĩ mbura ya njahĩ na kĩ? Angana ya kĩrĩa ndikĩũĩ, mahũnia njaũ nĩmo ngwethaga. Bwana asifiwe sana. No nĩ thĩ ĩrathingithio, nĩgetha wonio ona aya makoragwo macainĩte ta njata ya kĩwariĩ-rĩ, onao nĩ mang'aũranagio nĩ maĩ. Mabũrũri maya monekaga ta marĩ igweta na marĩ ngumo-rĩ, ũgeciria no Kenya mũrathererio nĩ njũĩ-rĩ, onao magathererio. Ona ya mwere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkaiguaga itũũra kana state ina nĩ yaharagania, mbura ĩtekwĩrĩgĩrĩirwo, mbura ĩtekwĩrĩirwo nĩ kuura, ĩkoira. Makoragwo marĩ mahũra ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ nĩ kwĩra weĩraga na ngoro yaku, nĩ ũhaicĩte ũgakinya igũrũ matu-inĩ. Ndũkinyĩte. Ndũkinyĩte.
Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mathĩna makaingĩha, huho igoka, ũkaigua gatũra kau kana rĩ nĩ kwa momoro nyũmba ta 4 ũguo 5 nĩ huho. Na thirikari no ĩgũthekie. Thirikari yugaga nitaangalia hiyo maneno. Hata ya ruhuho serikali inasemanga itaangalia. No nikoragwo ikimenya maya ni mahura ma Ngai. Muhoi Ngai ni arahuraga andu ake kamera okirai muhoe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondu wĩraga na ngoro ni uhaicĩte ugakinya ndukinyĩte. Tell me ndahota gũkorwo ndĩgĩtĩ-inĩ gĩkĩ ngĩthirũka ũguo ndĩciragia atĩ ũyũ atĩ Gĩthire wa Waithĩra rĩu nĩ akinyire, ndikinyĩte. Bwana asifiwe sana. Nona gũtirĩ kũndũ thiĩte, onawe ndũrĩ handũ ũthiĩte. Mbura ici ikura icigo na icigo, gũgacoka gũgakira. No mũtiramenya nĩ mũraika ũrĩa wĩrirwo okĩrĩre gĩcunjĩ gĩa 3. Bwana asifiwe sana. Ukaigua gatũra kau wothe nĩ gekĩka maũndũ. Magacoka gũgakirwo, ningĩ gũgaikara mwaka ũngĩ kana mĩeri ĩngĩ. Kũndũ gũtoiraga na gũtarĩ kuoira, gũkoira maĩ makambĩrĩria gũkunũka na thĩ, makambĩrĩria kũmũkora me mahiũ. Okorwo nĩ kũrĩa kwĩ mĩaki ĩrĩa yumaga volcano, mabũrũri ma gũkũ Australia na kũrĩa kũngĩ, mĩaki ĩyo ĩgakĩra, ĩgagũkorwo ũkomete. Bwana asifiwe sana. Ũrugarĩ ũcio ũkaingĩha, ũkanina andũ. Makoragwo marĩ mahũra ma Ngai na marakara ma Ngai, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kweherera kana kũrĩra marakara ma Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũkĩra na gũthaitha Ngai na manaroho. Njũkĩra habu ndona ũhoro wa California. Bwana asifiwe sana. Margaret Gatua nĩ ndamuona, twĩra nĩ maronire ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ugakoraga ono sainĩte ũgĩciria we nĩyo sainĩte, ukenda gũkĩra njata ya Mũrungu nĩ wakirio, nĩ werwo gũkira. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ kwĩra weĩraga na ngoro yaku atĩrĩ, ngũhaica nginya o igũrũ matu-inĩ, ona kĩo gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki ndĩkĩambatĩrie gĩkinye o igũrũ gĩkĩrũke njata cia Mũrungu, na niĩ njikare kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩũnganagĩrwo nĩ kĩrĩndĩ, o kũrĩa gĩturi-inĩ kĩa mwena wa gathigathini. Haha ũcokagio kũndũ kũraihu mũno tondũ ũcokagio harĩa hĩndĩ ya Nuhu. Moigire ici irĩma nĩ nene, nĩ tũkahaica twĩhonokie. Ĩno mĩtĩ nĩ mĩraihu, ai kaĩ kwĩ mbura, ona mũtherĩ, ona mũthe maũndũ mangĩ mwaragia thuri aya rĩ. Maũndũ mangĩ mwaragia thuri aya matingĩhotekeka. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ mbura ĩrĩkũ ĩngiura ĩkire KICC harĩa igũrũ? Nĩ mbura ĩrĩkũ ĩyo? Nĩ mbura ĩrĩkũ ĩngiura ĩkire mũtĩ ũcio wĩ hau hanyunja ũcio andũ meitagĩra? Nĩmenya he mũtĩ wa bamĩrĩ andũ meitagĩra, ũkaigua ng'ania itĩire harĩa. Mũtĩ ũyũ wĩ kĩũndũ, tondũ rĩrĩ ona kacini itũ yeitĩire o haha, guke yeitĩire o haha. Kana ũkaiguaga irima rĩrĩ rĩa maĩ rĩ maũndũ, rĩagũire kana ka ng'ania tũgĩkira, rĩkĩgwa ithe, tũmaũndũ tuonekaga, tũkahũthio, tũkairwo, no makoragwo arĩ mahũra ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ka 14. Ĩni ngakĩhaica nginye o kũndũ kũrĩa kũraihu mũno igũrũ rĩa matu, ndĩhananie na ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
roho wa daimono urakuonia no uhote kwihanania no cio niguo honokio ria twinaguo umuthi wa kwihanania ndirikanaga kuhinde kwari ahujia mari kuo tene goko bururi-ini wa Kenya na riu mari okuo tondu no maragitungata Ngai ukonaga mundu ahingura kanitha arenda kuhunjia ta muhunjia ucio akaimitate ginya thauti yake areciria thauti iyo niyo andu mendete. Bwana asifiwe sana. Ukona mundu aheo andu eri atatu arenda kuhunjia ta muhunjia ng'ania wa mutumia wa muthuri wa mwanake. Ngai toro tuiguirira tha tondu andu ni kwenda mendaga kwihanania. Ngai tu ni mwihokeku tondũ nĩ kũrĩ andũ mangĩenda kwihanania na niĩ no niĩ ti andũ aingĩ mangĩenda kũni-imitate. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda kwihanania na Reverend Rachel na kwihanania kũu nĩ kũũru. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũkona renda rĩu guikara ta Wangari wa Githiri na Kuria. Bwana asifiwe. Na ndũngĩtuĩka we, ndũngĩtuĩka we, ikara ũrĩa ũrĩ. Nĩ waigua ũguo ndĩ na niĩ njikare guo no ti ngathiĩ ngagĩra tũmaũndũ twana hau ũguo ngenda gũtũrehe atĩ nĩgetha atĩ mũmake atĩ nĩ gũthitũra. Ke njikare ũguo ndĩ tondũ by the way niĩ wendo ũrĩa ndĩrabatara ti wa andũ, nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kũrĩ andũ mendaga kwihanania no ũhoro wa kwihanania wĩna andũ aingĩ mũno. Ũkona ũreciria atĩrĩrĩ agĩkorwo bishop ahunjagia ikarĩte thĩ rĩ nĩguo na gaciri kaingĩ nayo getha gĩtĩ gĩaku kĩa hoiti ta gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone tarĩu ona tarĩtwa Theophilus nĩ kũrĩ ũngĩenda kũrĩhanania ta kũrĩ warĩire agĩthiĩ kũhingũra Bible school. Bwana tondũ andũ aingĩ Kenya nĩ maturagwo nĩ gwĩciria na gwetha marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ mendaga kwihanania. Hau haroneka ta hena bĩbarĩ makenda gwĩtanio naho. Hau haroneka ta hena anointing rĩ makenda gwĩtanio naho. Ikara ũrĩa ũrĩ. Ngai witũ nĩ mwega. Niĩ na niĩ njikare ũrĩa ndĩ ndakorwo ndĩ wa kũgũthũka ngagũthũka na kwĩ hĩndĩ ũtagũthũkaga kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa onetwo nĩ Ngai. Rekei tũtige gũikara mũtũrĩre wa kwihanania. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũranĩri ka 15 ndũcio tũrathiĩ tũnyitĩte. No rĩrĩ nĩ ũkahwererekerio ũkinyio kwa ngoma o gĩturi-inĩ kĩa irima rĩu. Nĩ ũkahwererekerio ũkinyio kwa ngoma o gĩturi-inĩ kĩa irima rĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwaga gũikara ũrĩa ũrĩ. Ikara ũrĩa ũrĩ we. Ata niĩ ndingĩhota gwĩtua atĩ mũndũ mwega atĩ ndĩtua atĩ 100% nĩ ngũthũkaga. Bwana asifiwe sana. Na ingĩtua na rĩrĩa itaragũthũka ũkamenya nĩ taithi ũraruta. Otherwise warĩkia kũruta taithi niĩ nĩ ngũkũgũthũkĩra na ngwĩre ũrĩa Ngai arenda. Ayaya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ndũgetue, ikara ũrĩa ũrĩ. Ngai akũĩ ũguo we wĩ Njoki Rahabu. Na nĩoĩ we nĩwe Njoki Rahabu original. Acio angĩtigana nao. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmwendete tondũ nĩ mũnyitaga na nĩ mũrũmagia.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩ megarũraga nĩgetha marĩe na manyue. Tiga kwĩgarũra, ikara ũrĩa ũrĩ. Tiga kũhana mũtumia ũcio twerwo hau wa Jeroboamu. Niĩ ta rĩu mũrute kana mwage kũruta no ngũhunjia injiri. Tondũ nĩ njũĩ ti ya mbeca. Nĩ njũĩ nĩ ya Ngai. Mwene wĩra rĩ, angĩremwo nĩ kũmenyerera wĩra wake, niĩ ndingĩhota kũũmenyerera. Niĩ ndingĩhota. Mwene wĩra nĩ amenyerere wĩra. Gũtirĩ mũthigari wĩgũragĩra uniform. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwene wĩra, ndĩmwĩre ndoka wĩra, na rũcinĩ rĩ nĩ kũrĩagwo breakfast mwathani. Lunch nĩ ndĩrabatara lunch na supper. No menye andũ arĩa ũhete nĩ arori mũno. Ũngĩcokera sati nĩ marĩmenyaga. Nere sati bishop nĩ ekĩrire mũno. Aya nĩ andũ a kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei mũndũ aikare ũrĩa arĩ. Tarĩu niĩ ndingĩkũinamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ njũĩ kũinamĩrĩra Ngai. Njũĩ gũthaitha ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. No mũndũ wa thĩ ndikwenda kũgwatwo nĩ kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Harĩa athuri meciragia nĩ ngũmainamĩrĩra kawa ngware. Ndingĩinamĩrĩra mũndũ. Tondũ njĩtĩkĩtie ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Njĩtĩkĩtie ũrĩa mwĩhokeku na ũrĩa ũtũũragia. Ndingĩkũinamĩrĩra. Nĩ mwaigua andũ a Ngai. Na ndũgacenjie. Ũtungate Ngai ũrĩa ũguo ũhana. Tondũ wahota gwakinyio kwa ngoma nĩ gwĩtua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tiga gwĩtua ũrĩa ũrĩ. Ikara ũrĩa ũkoragwo wĩ original. Tondũ rĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkahwererekerio kinyio kwa ngoma o gĩturĩ-inĩ kĩa irima rĩu kũrĩa kusimu. Irima rĩu nĩ kusimu. Maandĩko thĩinĩ wa gũcokerithia maathani moigĩte wĩ mũthuri ũikare ta mũthuri, no ti ũikare ta mũtumia. Na maandĩko makoiga Ngai nĩ athũire arũme arĩa metuaga andũ aka. Na tareke ngwĩre, ona tũkĩingĩragia ũhoro-inĩ wa gayism, ũngĩona mũndũrũme ũragocia ngingo akeyarithia hau aiguĩrwo tha, ndakanahikie mwarĩguo. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ acio mendaga gwĩtua gũikara maica matarĩ mao nĩ ũgwati. Mekũhwererekerio makinyio kwa ngoma na no kũimitate tu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtumia ikare ta mũtumia nĩguo maandĩko moigĩte thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Ngai agĩatha Isiraeli akĩmacokerithĩria maũndũ. Mũthuri ikare ta mũthuri. No nĩ athũire, Ngai akiuga nĩ athũire arũme arĩa metuaga andũ aka. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũrũme ũikare ta mũndũrũme. We mũtumia ũikare ta mũtumia ngala. Mũtumia wĩtigĩrĩte Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩgetha ndũkae kũhwererekerio rũrio kwa ngoma kũrĩa irima-inĩ rĩa kusimu. Ũgaikare na andũ arĩa metuaga ũtheri na ti ũtheri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũrathime mũno. Na inyuĩ atumia mwĩna anake
tigaga kwira mwanake waku kwa mbure njwire angĩkorwo tiguo wĩra ũrĩa arenda gũthomera. Tiga kũmwĩra tiũkera iyo sani atĩ tondũ ndinauna mbeca cia gũthiĩ pedicure rĩ ũkaũthambia magũrũ cindwe pepo ya rangi. Ona korwo nĩguo wĩra ũrenda gũthomera rĩke athiĩ agathondeke andũ angĩ nakũu. Mũndũrũme nĩ aheo priorities ciake ta mũndũrũme. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũirĩtu aheo priorities ciake ta mũirĩtu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndũkanende gũtũrĩkia mwana waku. Ndũkanende gũtũrĩkia mwana waku wa kahĩĩ kana wa kairĩtu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwambie mam enda salon. Thiĩ kũrĩa ũthondekwo mamu ũrĩhe. Nĩ kũrĩ atumia matarĩ kĩrĩa matarĩ tene matarĩ ndokeirwo nũ nĩ meraga nginya samba boys ciao imathondeke magũrũ nĩ macereirwo. No acio matikoragwo haha waro-inĩ ĩno nĩ ana kũu nja ya itũũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikara ũrĩa ũrĩ we. Na nĩkĩo oigire Ngai akĩĩra mũndũ gwĩtwo Ayubu, Ayubu ta wĩhande wega ta mũndũrũme tondũ Ngai nĩoĩ mũndũrũme nũ. Ngũrie ciũria na ndũgecuce Ayubu. Nĩ ngũkũria kĩũria na ũreke twaranĩrie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ayubu akĩhanda akĩũrio ciũria ciothe akiuga ndiũĩ. No ona gũkorwo atoĩ akĩhĩtũka ciothe nĩ igana kwa igana tondũ atakĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ, ndingĩmenya, ndiũĩ. Na nĩ Ngai ũramũria ciũria ithatũ inya akiuga ndiũĩ no ciothe agĩkorwo anyita igana kwa igana. Amen. Kanua karĩa arĩ nako agĩkiria. Bwana asifiwe sana. Uguo nawe wĩhande wega, wĩ harĩa ũrĩ Peter Kĩmani. Wĩhande wega ta mũndũrũme ũtungate Ngai. Mũtumia wĩhande wega ta mũtumia ngatha ũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Amen. Kamũra-inĩ ga 16 gakoiga atĩrĩrĩ, nao arĩa othe marĩkuonaga rĩ magagũkũrĩra maitho mecũranie ũhoro waku makiugaga atĩrĩ, anga ũyũ nĩwe ũrĩa watũmaga thĩ ĩinaine. Anga ũyũ nĩwe ũrĩa watũmaga thĩ ĩinaine. Magũkũrĩire maitho na agĩtũma mabũrũri marĩa mathamakagwo nĩ athamaki menyenye. Ũyũ nĩwe wenyenyagia athamaki othe thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩritũ mũno na ngwĩciria nĩ tũrataũkwo. Ngai witũ nĩ arenda. Nayo hali ya kazi kama kuna maelewano haina shida ndugu yangu. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ rĩngĩ nĩ magĩthiaga magakĩritũha. Ona niĩ gũkũ na ti rũraya rĩngĩ rugaga. Ngamenya ũcio nĩ Wangarĩ wa Kuria nĩ arenda kũingĩra studio ngamũhagĩrĩra gacai na rũcinĩ agĩũka. Tondũ nĩendete gacai gakwa mũno. Ti kuga atĩ nĩ ndaikara ta itarĩ mũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere kamũra-inĩ ga 16 ũigue. Nao arĩa marĩkuonaga rĩ magagũkũrĩra maitho mecũranie ũhoro waku makiugaga atĩrĩ, ugai ameni. Anga ũyũ nĩwe ũrĩa watũmaga thĩ ĩinaine. Haha nakĩo Gĩkũyũ ndiũĩ kũrĩa kĩarutire ũhoro gĩkwa. Nakaĩ njamba ti kerĩ. Nakaĩ ti itherũ mũrimũ ndũrĩ njamba ĩ. Ũcio nĩ ng'ania ũtararia. Ũrĩa wahĩtũkaga ũguo andũ othe magakira na athuri othe magakira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nĩwe watũmaga thĩ ĩinaine.
Bwana asifiwe sana. Na agituma mabũrũri maria mathamakagwo ni athamaki menyenye. Uyu niwe wenyenyagia mothamaki mathi. Githĩ no tũingira kĩrĩkanĩro tutithomaga ũhoro wa Nebukadnezaru atĩ arĩ na riri no karu wothe, nĩguo maandĩko moigaga. Na nĩ ũĩ harĩ handũ andũ matathomagĩrwo, Nebukadnezaru nĩ arĩkirie wega. Kĩrĩkĩrĩro kĩa Nebukadnezaru gĩtiahanire kĩa mũndũ gwĩtwo Suleimani. Oima kũrĩa gĩthaka, mahinda macio mũgwanja ohetwo nĩ Jehova, tondũ nĩ Jehova Ngai wamuohete, na akamũgarũra. Kĩoho kĩa Ngai kĩruo mũno, kaingĩ na kaingĩ kaba kĩoho gĩa thirikari. Na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ waririkanaga Babylon atĩ gũtirĩ mũthamaki. Gĩtĩ gĩake gĩakoragwo kĩrĩ o hau kĩruru, na gũtirĩ mũndũ wamenyaga gũtirĩ ũgĩikarĩire. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kuohwo kĩoho kĩa Ngai nĩ tondũ wa kwaga kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Babylon guothe gwaikarire gũtarĩ mũthamaki mĩaka 7. Egĩthaka ahana ndegwa, maandĩko moigaga aihũgagio na ime rĩa matu-inĩ. Noima kuo eribaribire agĩcoka ũthamaki-inĩ akiuga nĩ ndetĩkia rĩu, akĩhura maitho tauma ta mũndũ uma mbabu. Ngai ũyũ ti Ngai wa gũthakwo nake. Ndĩciragia ũhoro wa Nebukadnezaru ngona acokire wabici tarĩ obu oima. Bwana asifiwe sana. Nigetha amenye Ngai nĩ Ngai. Toima vacation, andũ ana gũkũ gwa Stephen Muguti na kĩrĩa magwĩtaga vacation. Acokire wabici tarĩ vacation ni ararĩ. Na ararĩ vacation ya gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai. Atĩ nao arĩa marĩkuonaga rĩ, magagũkũrĩra maitho, mecũranie ũhoro waku, makiugaga atĩrĩ, arĩa marĩkuonaga magũkũrĩre maitho, mecũranie ũhoro waku. Bwana asifiwe sana. Makiugaga atĩrĩ, anga ũyũ nĩwe ũrĩa watũmaga thĩ ĩinaine, na agĩtũma mabũrũri marĩa mathamakagwo nĩ athamaki menyenye. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Twerwo arĩ annual leave ya mĩaka 7. Na nĩ manga nĩ annual leave. Nĩ mũngenagia mũno nĩ gũkorwo mũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte wega andũ a Ngai, na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. We nĩwe watũmaga thĩ ĩinaine. We nĩwe wamakagia andũ a itũũra. We nĩwe wamakagia kwanyu andũ wĩra-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ andũ magũkũrĩre maitho mori, ũyũ nĩ ng'ania. Na Ngai ti itherũ mwĩrĩ ndũrĩ kĩrĩa muga ndũrĩ kĩ. Na Ngai ti itherũ hĩndĩ ũngĩtũngana na mũndũ wa kwanyu warĩ ngumo kana warĩ igweta, ũkamaka. No igua andũ makĩũrania atĩ kaĩ ekire atĩa mũndũ ũyũ, kaĩ gwathire atĩa. Ihinda rĩa kũharũrũkio rĩakinya nĩ kwĩhanania. Ngai ndarĩ thĩna, egũtigĩra nĩ wanungĩra irima rĩa ngoma, nĩguo maandĩko matwĩra. Atĩ no rĩrĩ nĩ ũkahwererekerio ũkinyio kwa ngoma o gĩturi-inĩ kĩa irima rĩu. Nĩ mathĩna marĩa wonire. Kamũrĩ-inĩ ga 17 ngwenda tũrĩkie haha. Owe ũrĩa watũmire thĩ yothe ĩtuĩke o ta werũ mũtheri, ona akĩng'aũrania matũũra mayo. Ningĩ
uria utetikagira kuohora andu aria ohete meinukire kwao micii. Uyu ndetikagira kuhingia watho wa Muisiraeli, ndohoraga nginya ngombo. Muisiraeli kwi hindi akinyagirirwa kohora ngombo tondu ni watho thiini wa ibuku-ini ria Musa. Uyu ndetikagira kuohora andu aria ohete nigetha meinukire kwao micii. Nikio wonaga ona kwi hindi muthamaki ikinyaga gathii njera kamiti. Ni maandiko mathumbathagira maandiko. Na he mundu anjuritie kiuria kibugu andu mohoragwo na ni mikora na ngene meito. Ni ihinda rikinyaga makohoro macoke kwao micii. Nake muthamaki ucio akandikirwo ni Ngai ni akoria Ngai oigite. Bwana asifiwe sana. Andu ni mohoragwo kuri ihinda rikinyaga na njiguaga ta tene kwi hindi makoragwo macokanĩrĩire muthamaki ageka guoko guo kuma haha nginya haha, inyuĩ cokai mwena ũyũ, inyuĩ mwena ũyũ, inyuĩ inyukai. Makoragwo makĩhũthĩra maandĩko. Bwana asifiwe sana. Makoragwo makĩhũthĩra maandĩko matheru ma Ngai. Owe uria watumire thĩ yothe ĩtuĩke o ta werũ mũtheri na akĩng'aũrania matũũra mayo, ningĩ uria ũtetĩkagĩra kuohora andũ arĩa ohete meinũkĩre kwao mĩciĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo muthamaki nĩ ahetwo rũtha rwa kuohora nginya arĩa matuĩrĩirwo kũũragwo, nginya arĩa matuĩrĩirwo kũninwo. No ngĩkorwo wĩ mwena ũyũ no rohetwo ira, no rohetwo mĩaka 30 na watũmĩkĩra kĩoho mũthenya ũmwe, muthamaki oige wohorwo nĩ wohorwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondu muthamaki nĩ ahetwo hinya ũcio. Nĩkĩ arerwo ũyũ nĩwe watũmire thĩ yothe ĩtuĩke o ta rũkũngũ. Ini ũrĩa akĩrĩ na hinya no thamaki mũkaru, no harĩ ũndũ aracukĩrwo ndohoraga andũ arĩa mohetwo nĩgetha mainũke kwao mĩciĩ. Ngwĩciria mwana ona ũndũ ũcio ũgĩkĩka, na ndiũĩ kana ona ũmũthĩ no wĩkĩkaga, ndiũĩ. Mekũrĩa mbembe ciaku, marĩe waru ciaku, marĩe mboga ciaku, marĩe kahũa gaku, marĩe macani maku, marĩe nginya mĩri. Bũrũri ũtigwo baraganya mũtheri ũtarĩ kĩndũ. Macoke no marahatĩrĩria andũ arĩa ohe, matiramohora mainũke kwao mĩciĩ. Hĩndĩ ĩyo no ĩgakinya, andũ makwĩrorera mahiũrie mũtwe moiga haiya ũrĩa nĩ na Ngai amĩkaga sure nĩ werorerwo. Yoyo nake nĩ kumbabu ya gũthiaga ũguo. Ũyũ nĩ ng'ania. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndangĩgarũrwo no ngĩmuoya guoko gũtingĩoeka. Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Owe uria watũmire thĩ yothe ĩtuĩke o ta werũ mũtheri na akĩng'aũrania matũũra mayo, ningĩ uria ũtetĩkagĩra kuohora andũ arĩa mohetwo meinũkĩre kwao mĩciĩ. Nĩ ruo. Na nĩũĩ no kũrĩ andũ matetĩkagĩra kuohora airĩtu ao a wĩra na anake ao a wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matingĩenda. Reke tũthome kamũra-inĩ ka 18. Athamaki arĩa angĩ othe a ndũrĩrĩ othe nĩ gũkoma makometio na mwago, o mũndũ agakomio nyũmba yake kĩũmbe ĩrĩa ĩtuĩtwo mbĩrĩra. Makomagio na mwago, na mũndũ akomagio nyũmba yake kĩũmbe, na nyũmba ĩyo ĩgacoka ĩkabatithio ĩgetwo mbĩrĩra. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda mũtaũkwo nĩwe, atĩ hinya ũcio waku no ũrĩthira na no ũrĩkomio nyũmba yaku ũtekwĩra mũkaguo nengereria tũmaĩ.
utekwandikirwo nurse na utekwandikirwo ndagitari, ukomie nyumba yaku wi wiki iria itagwo mbirira. Amen. Bwana asifiwe sana. Iria twitwo mbirira. Ngai witu ni aritha athamaki aria angi othe a nduriri othe ni gukoma makometio na mwago. Ithanduku ria muthamaki riria kwa ricugagio rigacugio ona ndagutinda wiroreire ona nduramenya ni kindu kieritio horo wakio ni Isaia, horo wa kiimba na mbirira ati tuthambagia gikombe na thani na iguru. Ayubu akiuga mwiri uyu uyuritwo ni igunyu na ngomba cia tiri. Bwana asifiwe sana. Magacugio magatigirwo ni athie agakomio nyumba yake kiumbe iria twitwo mbirira, agathie agakomio nyumba yake kiumbe iria twitwo mbirira. Hinya waku ugathirira hau. Andu na makiuga na angikorwo ni ng'ania wakuire witigire gikuo. Ino ng'ania akinyaga uguo mwiri wothe ugakenyuka. Bwana asifiwe sana. Riu eka nyumba gake wiki getagwo mbirira. No riri we ni guteo utetwo oro uguo kamuraini ka 19 ugaikio haraya na mbirira yaku ugatwika ota kihuno ki magigi na ukahumbwo ni simba ithecangitwo na hiu cia njora na igaikio irima-ini kuria kwi mahiga ugaikara ta kiimba kirangiririe thi na maguru. Bwana asifiwe sana. Ati ugaikara ta kiimba kirangiririe thi na maguru. Ni guteo tetwo, ni guikio ikitio, ukahana kindu ki magigi, ukahana kihuno kindu ki magigi, kindu githithi. Bwana asifiwe sana. No menye kuherethu ni aritie uhoro wa kihuno. Akoiga mundu ona angekua geguthikwo akiritwo ni kihuno. Bwana asifiwe sana. Uguo ni kindu ki magigi, ni kindu kiuru, ni kindu gitari kiega. Ugataranirio na simba ici thecangitwo. Ngai aratuohora thina-ini uyu. Amosi akiuga anake anyu makaringikagira njira ni nyota, magakwira njira ta nyamu. Warora uguo ukona ni simba cia anake, ni simba cia iritu, ni tondu wa kuremera uge wa Ngai. Ndigwiciria ni gutukaga gutarogotetwo mundu ukwirite gikuo uguo utanamenyeka niki arogotirwo bara. Ngai witu ni atuiguirire tha ari na reide witu. Maandiko makoiga thiini wa kamuraini ga 20 we ndugathikwo tao ni gukorwo we ndugathikwo tao ni gukorwo ni waninire bururi waku ukiuragithia andu aku. Mbeu ya ekinai ndikagwetagwo ona tene na tene. Urutani wa Ngai ugukorwo wi muritu muno, na hinya wa Ngai witu ugukorwo wi muritu muno. Hinya wa Ngai witu ugukorwo wi muritu muno, no gukorwo no ritu munene muno, na hinya muingi muno, no hotani munene muno. Tondu riria kanitha ukuhiuria musalisa. Bwana asifiwe sana. Ekinai kwi hindi megwethwo mage, oragani kwi hindi megwethwo mage. Kanitha waiyukio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ha nitukuhacoka tugithoma maundu meri matatu thiini wa ibuku ria kuguuria. Nitukuhacoka na njira ingi. Ati ni waninire bururi waku ukiuragithia andu aku. Mbeu ya ekinai ndikagwetagwo ona tene na tene. Tau kuri o mundu umwe bururi-ini wa Kenya woragithirie andu aingi muno a ikundi ici itari njitikirie ni watho. Anake makuire.
nake Ngai akimwikira stop, enough, to nĩ thakame ya ekinaĩ. Ngai itu nĩ mwĩhokeku ati no aigĩte no mathiko mũrĩigua mtakuwa tu mnasikia mazishi ya mtu fulani ni kesho, lakini haujui alikufia wapi. We usiulize, na wengine mtawakosa, si ni kweli? Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21. Bwana asifiwe sana. Tathondekerai ciana ciake handũ ha gũciũragĩra nĩ ũndũ wa waganu wa maithe, nigetha itikanacoke kwarahũka ciĩgwatĩre thĩ ĩtuĩke yacio, ona kana ciĩyakĩre matũũra maiyũre thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ mathondekagĩra ciana gĩkuũ, nĩ kũrĩ athamaki mathondekagĩra rũrĩrĩ ha kũmoragĩra, na kwanario mĩario, hao watatosea kwa bahasha, wataenda wakiendaga. Hawa watawekwa kwa pikapu moja, watatosea kwa pikapu moja wakienda makwao. Ngai nĩ egũkũnyihia. Uyu Ngai ũrario horo wake nĩ Isaia nĩ Ngai. Nĩ njũĩ wĩna hinya wa gwĩka maũndũ marĩa mothe ũngĩenda gwĩka, no Ngai ũyũ nĩ anyihanagia. Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ. Thĩ yothe gũtirĩ maũndũ matekĩkaga na matonagwo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Na ngwĩciria nĩ twathoma na nĩ twanyita maũndũ marĩa maratũma araika marahũke. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa maratũma araika marahũke nĩ twanyita na nĩ twamathoma. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩma. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22, tondũ ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathiu. Niĩ-rĩ, nĩ kwarahũka ngarahũka ndĩciũkĩrĩre, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Ningĩ rĩĩtwa rĩacio ndĩrĩeherie o kũu Babuloni. Ameni. Njeherie matigari macio na ihĩĩ ciacio na ariũ a ihĩĩ icio ciacio, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ Ngai ũkwarahũka nginya ona bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ Ngai ũkwarahũka okĩrĩre thugundo ciothe cia Saitani, okĩrĩre thugundo ciothe na meciria mothe mena andũ arĩa mangĩkorwo magĩciria gwĩka maũndũ mataragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩwe ũkwarahũka nĩguo aroiga. Niĩ-rĩ, nĩ kwarahũka ngarahũka ndĩciũkĩrĩre, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Ningĩ rĩĩtwa rĩacio ndĩrĩeherie kũu Babuloni, njeherie matigari macio na ihĩĩ ciacio ona ariũ a ihĩĩ icio ciacio, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ Ngai ũkwarahũka tondũ thĩ yanathugundĩrwo maũndũ moru, bũrũri wanathugundĩrwo maũndũ moru. Atĩ niĩ ingĩhĩtia nduĩke cibũ, ũyũ mũgũnda wa mũtumia wa ndigwa no ngamũtunya. Ingĩhĩtia nduĩke mũthuri wa mĩtaa, no ngahikia mũirĩtu wa mũtumia ũyũ mũtumia wa kana wa gatano. Bwana asifiwe sana. Ingĩtuĩka nĩ ndaneneha handũ, ũyũ mũgũnda ũyũ turumĩte rami, no ngatigĩra nĩ ndamũtunya. Nĩ kũrĩ andũ manakorwo na meciria mathũku, no maandĩko makoiga niĩ nĩ kwarahũka ngarahũka njũkĩrĩre na njũkĩrĩre ndũrĩrĩ icio ciothe na njũkĩrĩre athamaki ciothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Okĩrĩre nginya ihĩĩ na ihĩĩ ciacio na ihĩĩ cia ihĩĩ ciacio icio ciothe ihĩĩ cieherio ithire.
Bwana asifiwe sana. Tadhikiria igwe kamla iligatwa dithiri. Itura riu ni gatuma rituike uturo wa njege na kugie maria ma mai ngarihata na kihato gia kuninana. Uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga. Bwana asifiwe sana. Riu itura riaku urenda kwigwatira, mucii waku ugatuika ta marima ma njege. Urirai marakara ma Ngai. Ngai witũ amũrathime. Kengũririkanie harĩa tũrĩ. Kũguũrĩria 8. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 10. Mũraika wa gatatũ nake akĩgambia, nakuo igũrũ gũkiuma njata nene mũno. Nĩtũthomire ũhoro wa njata na harĩa yakĩwarie. Atĩ we wĩ mũkengu. Yakanaga ta kĩmũrĩ, ĩkĩgwĩra njũĩ gĩcunjĩ gĩa 3 ona ithima cia maĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke gũthomere tu kamũra-inĩ ka 11. Narĩo rĩtwa rĩa njata ĩyo nĩ kũrũra, namo maĩ gĩcunjĩ gĩa 3 magĩtuĩka ũrũrũ, andũ magĩgĩkua aingĩ nĩ ũndũ wa maĩ macio tondũ wa ũrĩa marũrĩte. Musa were-inĩ gĩthima kĩa mara. Bwana asifiwe sana. Na no tũrathomirie ũhoro wa thakame, maĩ magĩtuĩka thakame. Ngwĩciria no tũratwarana. Ngai witũ ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Nĩ mũkũreka thiĩ ngarĩe gakima kana mũkwenda ndinde haha na ndathikĩrĩria rĩ ndĩ mũhũtu na ngwambia kũmũhe ndeto ciakwa. Ndĩmwĩre kĩrĩa ndĩ na kĩrĩa itarĩ. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Theophilus TV, Murata.